Tũtirutaga wĩra nĩgetha tũnoge, tũrutaga nĩgetha tuone umithio. Na wĩra witũ wa ũrĩithia wa mahiũ, mũno makĩria ũrĩithia wa ng'ombe, tũrutaga nĩkuo tuone mbeca iria-inĩ. Iria nĩrĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. No iria rĩrĩ rĩroneka nĩ gũkorwo arĩmi nĩ metĩkĩrĩte kũnyitana. Makanyitana, magathondeka kĩama kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩthondekwo nĩ njũkĩ irĩmaga i hamwe, thigiriri irutaga wĩra hamwe, thuraku irutaga wĩra hamwe. Arĩmi aya metĩkĩra kũnyitanĩra Ti itherũ tũrona kweri kamũingĩ nĩ koyaga ndĩrĩ. Ndĩrĩ ĩno ĩrĩ iria-inĩ. Niĩ njĩta Mũciiri FM Mũrĩmi Digital. Tabarĩra nĩ ya kayũ ka mũrĩmi. Tũkũrĩma twĩ hamwe, tũthondeke mbeca hamwe, tũtonge hamwe, tondũ gũkũ tweranire no tũgũtherema ũrĩmi-inĩ witũ. Ici nĩcio indo citũ. Bwana Elias, Ũyũ, nĩkuo gũkũ nĩkuo gũkũ. na nderũ haha hena Naivasha ĩ Ĩ, arandora niĩ ndihota ũcio ndarĩ na ũru. ndarĩ na ũru na nĩkĩ arakĩndora gĩthemba kĩu Naivasha ndarĩ ũru. ici ciaku Wega biũ. jambo Ah, mzuri. rĩu rĩ Ĩ, ici rĩ ĩ. nderũ he icio irarũa na handũ hena haro rĩ ta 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 meũmenyithia nĩ rĩkũ na ĩrĩkũ ĩrarũa ndihota Eh, reke njuge ti haro ũguo. Ĩ. No, nĩ mũndũ ndagaga defense nini. nĩ kwĩgitĩra O hanini. matigĩkuhĩrĩrie na gũkũ rĩ nĩgetha mwĩroreri onake rĩ akorwo agĩkũmenya rĩ amamenye Mũirũ. Ĩ, Oi! Tathiĩ nake, tathiĩ nake, tathiĩ nake. Tathiĩ nake, tathiĩ nake na hau ũguo. Nyambe ndigwo na ngirĩthi haha. Na ndigwo na mũrata. Nawe wĩna ũna hau? Ndĩna mũirũ. Bwana Arias, Ĩ, aya nĩo matũrehe. nĩguo. Ti ũrata witũ nawe. Aca. Ũrata nĩ nĩ ũyũ. Ng'ombe. Ũrata ũyũ rĩ, nĩguo wĩna thendi. Na kwenda ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Kameme TV, mũthenya wa ũmũthĩ ndamwĩra kayũ ka mũrĩmi tũrarĩmĩra mũkũrwe-inĩ. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩma nĩma. Ta mũgeithie kamera ĩrĩa yaku. Ah, wĩ mwega mũrĩmi. Gũkũ nĩ mũkũrwe-inĩ, eh, Ngĩmainĩ farm. Na kĩrĩa tũrehete gũkũ nĩ ũrĩmi wa ng'ombe na nĩyo ĩno ndĩnayo haha. Eh, Ngĩmainĩ farm rĩ, ndathikangĩrĩria kanyoni gako karanjĩra atĩ manjirie haraya ta tĩri ũrĩa tugaga wa kĩoro. Nĩguo nĩguo. Nĩ ũhoro wa ma? Ĩĩ nĩguo. Nĩ ũkoretwo nao thabarĩ-inĩ ĩno ya gũkorwo magĩkinya harĩa makinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ kuma harĩa marĩ. Ta tũhe hihi manjirie atĩa na manjirie rĩ nĩgetha mũndũ ndakaneire auge niĩ ndiũĩ harĩa ndĩ kana nĩngakinya handũ ta haha. Okay. Ah, famu ĩno yanjirie o ta famu iria ingĩ, ũguo mũndũ akaiga ng'ombe ĩrĩa akaria kanini. Na thutha ũcio mĩaka ta ĩtatũ mĩthiru ũguo, mwene famu ĩno egwĩtwo Nancy, nĩrĩo anjirie kũiyũkia ũrĩmi wa ng'ombe tarĩ biacara. Na nĩho anjethire, tũkĩnyitana, arĩ na ng'ombe igĩrĩ, na ĩmwe ĩrĩa arĩ nayo nĩyo ĩno ĩgwĩtwo Naivasha. Naivasha nĩkĩo ngwĩciria nĩkĩo Naivasha arauga mimi ndio mwenye boma. Nĩkĩo ũrona ena kaũru kau kanini. Naivasha arauga gũkũ rĩ mũtikũingĩra ũguo mũtahũrĩte riboti. Ngwĩciria nĩwe cibũ wa gũkũ. Naivasha rĩ, Naivasha agĩũka rĩ, eh, tũkĩaria ũhoro wa Madam Nancy nĩ akoretwo establishĩte gĩthemba gĩkĩ tũrona tondũ nĩtũrona rĩu ena structure njega, ena ha gũkamĩra hega, ena kwa kũiga irio wega, hihi anjirie atĩa we, we agĩgũtarangĩria? Reke njuge mĩaka ĩyo ĩtatũ twaria ũhoro wayo, Naivasha ndahanaga ũguo. Arĩ ng'ombe o ta iria cia kawaida, na nĩ karũgendo ngĩgakinya hau tondũ ndarĩ iria, ũmũthĩ reke njuge Naivasha nginya iria narĩo rĩingĩ. Ena iria. Na tũkĩaria ũhoro wa iria tũraria ũhoro wa kiro cigana? Eh, kiro itanyihĩire 20. Ũguo ici nĩ mbeca? Ici nĩ mbeca. Tondũ hana kina kina 20 rĩ, icio ti mbia njega. Mbia theru. Na tũraria ũhoro wa o mũthenya o mũthenya nĩgetha ũmũrore wega. Tũrore ũrĩmi ta ũyũ. Ũrĩmi ta ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhĩmbĩrio. Nĩkĩ gĩtũmĩte bũrũri wa Kenya tũkorwo tũkiuga ũrĩmi ũyũ nĩguo twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩhĩmbĩria? Twanjie twarĩrie from a general perspective ũrĩithia wa ng'ombe. Reke njuge ng'ombe ũngĩmĩrora wega, reke njuge ũhoro wa ma ndĩrĩ hathara. Kĩndũ kĩrĩa ũgũbatara nĩ ũmĩmenye, ũmenye kĩrĩa ĩrenda ũmĩhe, na ĩgũcokerie na ĩkũrĩhe. Na ti ta biacara iria ingĩ, no ũthiĩ no ũhe ũguo, no harĩ ng'ombe nĩ ũkuona karia, kuona thumu, nĩ ũkuona biogas, na nginya tũcaũ twĩkuo tũingĩ, na ciothe nĩ mbia tũraria ũhoro wacio. Mbeca ici rĩ, nĩgetha ikorwo igĩcokanĩrĩrio hamwe no nginya korwo he mĩtaratara mũkoragwo mũkĩrũmĩrĩra, na ona tũtakinyĩte inyuĩ ta Wakulima Dairy rĩ, ũrĩa mũkoretwo mũkĩnyitithania arĩmi gũkũ rĩ, ngwenda tũkorwo tũkĩrora arĩmi, individual farmers, mũrĩmi individual nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩrora akiuga niĩ nĩ ngwenda gũkorwo ngĩtuĩka mũrĩmi wa ng'ombe, nĩ atĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩharĩria? Nĩguo ũkorwo wĩ mũrĩmi wa ng'ombe no nginya ũmenye ng'ombe ĩno ũrenda kũgĩa ĩ ĩrĩrĩaga kĩ. Koguo ikinya rĩa mbere kũgĩa na mahuti marĩa ng'ombe ĩyo yaku ĩgũka kũrĩa. Thutha ũcio ng'ombe ĩyo yoka no nginya ũmenye harĩa ĩrĩikaraga, tondũ ona ng'ombe tugaga ĩikare handũ hega nĩguo nawe ĩkũhe maciaro mega. Koguo maũndũ mau merĩ nĩmo ma bata mũno, ũkorwo na mahuti, ũkorwo na harĩa ĩgũikara, ũcoke ũkorwo wĩna thoko ya iria rĩu rĩaku, tondũ no rĩkĩingĩhe wage kwa gũtwara. Wanyua rĩ, ndũngĩkorwo wĩ biacara-inĩ. Aca. Tũtirenda we ũhũne, tũrenda ũhũne makĩria na ũgĩe indo. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa indo rĩ, no nginya akorwo nĩ mũkoretwo mũkĩnyitithania arĩmi, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora kinya ũrĩa mũkoragwo mũkĩnyitithania arĩmi, na nĩ maũndũ marĩkũ ma arĩmi makoragwo magĩka rĩrĩa moka hamwe. No tũkĩrora itũra ta rĩa gũkũ, gũkũ nĩ Mũkũrwe-inĩ, itũra, itũra? Ngĩma-inĩ. Ngĩma-inĩ. Nĩgetha tuge Ngĩma-inĩ, arĩmi a Ngĩma-inĩ nĩ makoragwo mekĩte ũrĩa, tũngiuga nĩ ihĩngĩca irĩkũ makoretwo nacio rĩrĩa mararĩithia, tondũ nĩ twendaga kũrora ihĩngĩca nĩgetha tũgakorwo tũgĩcirũga, tũtikauge atĩ no ng'ombe magoka maige, nĩ makũiga no kũrĩ arĩmi matagũkinyanĩra harĩa. Nĩ ihĩngĩca irĩkũ ũngĩkorwo ũkiuga atĩ mũkoretwo nacio gũkũ arĩmi a gũkũ? Reke njuge thĩna ũrĩa arĩmi a gũkũ makoragwo naguo kana ũrĩa ũkaga sana sana nĩ kwagaga mahuti. Na nĩwakĩona ng'ombe ĩno ũguo ĩigana, Nĩ ng'ombe. nĩrakĩenda gũkĩrĩa wega Nĩ ng'ombe nene. na ĩrĩ mahuti maingĩ. Koguo kwĩ rĩmwe kwaraga ũgakora ng'ombe nĩ ikũhũta ta famu ta ĩno ũrona ĩna ng'ombe nyingĩ. Koguo reke njuge thĩna mũno mũno nĩ mahuti, na rĩngĩ tũmĩrimũ tũngĩ tũkaga tũgĩgĩthiaga no tũu ti mũno mũno tondũ nĩ ũkũhota kũmanage tondũ twĩna ndagĩtarĩ. Kwĩna ndagĩtarĩ hau nĩho ngwenda tũkorwo tũkĩrora mũno makĩria. No nĩ ngwenda gũkorwo ngĩmenya thabarĩ ya mũndũ ta ũyũ rĩ yanjirie na investment ya mbeca ta cigana. Kũrĩ mũndũ ugaga niĩ ndĩna 10,000, ngwĩka atĩa na 10,000? Harĩ ũngĩ wĩna 100,000. Nĩgetha mũndũ akorwo akiuga atĩ nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ mũrĩithia wa ng'ombe, na nĩ ng'ombe cia iria, tondũ akĩigua rita 20 rĩ mũthenya rĩ araigua icio nĩ mbia, no ndaramenya atĩ ĩno nĩ ciringi yaikirio nĩgetha ĩtuĩke, nĩgetha mũndũ atuĩke a kũrĩithia ng'ombe rĩ arabatara mbia cigana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũciarie, tondũ harĩ andũ materagwo, meragwo nĩ ũkũkama rita 20, no nderagwo nĩgetha ũkinyie ha rita 20 rĩ ũkwanjia na mbia cigana. Reke njuge hau no nginya ũ invest. Ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩrĩa ĩngĩ. Ma nĩ ma. Tondũ twĩna bahati twarĩ na ng'ombe cia kwanjia nacio. Ũtarĩ ng'ombe no nginya ũkorwo na capital ya kũgũra ng'ombe. Kiugo ta gĩkĩ nĩ wakĩmenya matirio gũkũ gũtikĩrĩ, to kũgĩetha. No kũgũra. Ĩ, na no nginya ũkĩrĩme wega mahuti mau, either ũrĩme kana ũgũre. Koguo reke njuge kwanjĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe ĩ, nĩ ũrabatara ũkorwo wĩna capital ĩgũkũigana kũringana na ng'ombe iria ũrenda kwanjia. Hau niho mwĩroreri wakwa arenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩgetha njuge nĩ ndaikiria ngiri ciakwa 100 kana 200,000 rĩ, na ituĩke nĩ ciakinya ng'ombe ta ici rĩ, in a span of 3 years rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkoretwo akĩrũmĩrĩra kana nĩ atĩa ĩkoretwo agĩka hihi? Ta ũrĩa ngũkũgweta ira ngakwĩra atĩ famu ĩno twanjirie na ng'ombe igĩrĩ, ĩmwe ĩrĩ Naivasha. Na tũkĩanjia famu ĩno nĩtuonire na kĩoneki gĩa kwenda gũkũra makĩria mũno. Tũgĩgĩaka kiugũ kĩngĩhold ng'ombe nyingĩ, na tuona ũrĩa ciatũtwarire ĩ, Naivasha akĩgĩa gacaũ, nĩko gaka kegwĩtwo Mũirũ, na tũkĩongerera ng'ombe ingĩ igĩrĩ. Na ĩyo ĩngĩ twarĩ nayo, nayo ĩkĩgĩa gacaũ, koguo nginyagia hau rĩu twĩna ng'ombe 6 na tũcaũ tũngĩ twĩ mwena ũrĩa. Ng'ombe 6? 6 iria tũrakama. Na njaũ. Tũkoretwo tũgĩtara arĩmi nĩ ũrĩmi digital, na mũno makĩria ũrĩmi ũyũ digital nĩ gũkorwo ũgĩhota gũkorwo nginya kũ determine sex ya nginya njaũ ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩciarwo. Hihi nĩ mũkoretwo mũkĩrora maũndũ ta macio gũkũ? Reke njuge kwĩ maũndũ ta mau, no reke njuge famu ĩno tũtirĩ tũrakinya hau, tũraheo mbegũ ici cia kawaida, na nĩ njũĩ harĩa tũthiĩte nĩ ũhoro ũcio wa gender, nĩ njũĩ tũkorwo tũkĩrora tondũ twĩna ndĩri ĩratũteithĩrĩria. Na nĩ ngwenda ũkorwo rĩu ũgĩtũtwara makinya maya mũrĩmi ũyũ akoretwo akĩrũmĩrĩra nĩgetha gũkorwo akĩ provide quality milk. Quality milk tugaga to quantity, ta quality milk. Nĩguo ũnjĩrire we ũrendaga quality na quantity. Quality ya iria rĩ ĩroragwo kĩ? Reke njuge nĩguo wone iria itheru kana iria rĩega rĩkwambĩrĩria o kĩrĩa ng'ombe ĩrĩire, tondũ twĩragwo garbage in, garbage out. Ũngĩrora irio iria ng'ombe ici ĩrarĩa nĩ irio bacĩrĩre wega na nĩ irio ikũrĩa kĩrĩa yarĩa ũmũthĩ nokĩo ĩkarĩa rũciũ, koguo twĩna assurance quality ya iria ritũ nĩ rĩega kũringana na kĩrĩa ng'ombe ĩrarĩa. Then ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro gũka harĩa ng'ombe ĩraikara, hangĩkorwo he horu, koguo na kĩrĩa ũkũhe kĩahota gũkorwo na gĩ kĩega gĩũke gĩtuĩke contaminated hau njĩra-inĩ ĩyo. Still nginya mĩkamĩre, no nginya tũrore ũrĩa tũgũkama, indo iria tũrakamĩra, maũndũ mau mothe nĩguo o ũrĩa tuona iria kuma kwĩ ng'ombe to make sure nĩtwarĩkinyia ndĩri itũ ũguo, tondũ ithuĩ mũno mũno tũroraga quality ya iria na quantity ya iria. Wanjĩra nĩ quality na nĩyo ũgũkorwo ũkĩrora maũndũ macio, no mũrĩmi harĩ we ũrarora o quality na harĩ ũngĩ ũrarora quality na quantity. Quantity nayo ĩrokĩra ha? Quantity ĩrokĩra o ũrĩa wĩna karia kaingĩ, nĩ wakĩmenya noguo wĩna kĩrĩ na kagĩra kega. Karia kega na karia kaingĩ. Aha. Iria rĩ kũingĩ ũingĩ ũingĩ wa iria rĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩkiuga gĩkũ determine, tondũ ta rĩu no anjĩra ũyũ araruta lita 20, harĩ ũngĩ wa 15, harĩ ũngĩ wa 30. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩtũma ng'ombe ikorwo na ũtiganu ũyũ? Na heko gacĩrĩ rĩmwe ũguo gakarĩkania nawe. Reke njuge harĩ ũrĩmi ũyũ wa ng'ombe no nginya ũkorwo wĩna point igĩrĩ kana ithatũ iria igũkũ guide nĩguo ng'ombe ĩkũhe iria. Kĩndũ kĩa mbere twendaga tũkamba tũkarora breed ya ng'ombe yaku. Ũrenda ng'ombe ya iria no nginya ũkorwo wĩna breed ya iria. Kĩndũ gĩa kerĩ, management ya ng'ombe ĩyo. Mau nĩmo maũndũ marĩa ma bata makĩria mũno. Korwo wĩna breed njega na ũmĩ manage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tũkĩaria ũhoro wa breed njega nĩ kuga generations cia ng'ombe ĩrĩa ta mathathaũrĩ hanini, tondũ wĩna ũtaaramu na hĩndĩ ĩno ndĩrakorwo ngĩmera ndũgathiĩ kũgĩra kang'ombe kamũcou karĩa gatigĩirwo nĩ nyina Njoroge, gĩra breed ya iria onokorwo ũkũmĩgĩra ona nja ya bũrũri. Ta mathathaũrĩre o hanini, hihi nĩ mũkinyĩte kĩwango gĩkĩ gĩa gũkorwo mũkiuga ithuĩ nĩ tũrarora generations na record na kũringana na kũrĩa ng'ombe ĩyo yaumĩte? Hau ha breed, reke njuge gũkũ mũkũrũ-inĩ ingiuga twĩna thĩna wa breeds, tondũ ũhoro wa breeding twanjirie tene mũno, makĩria ya mĩaka 10 mĩthiru, na gũkũ kĩndũ kĩgwĩtwo ndume tũtikoragwo na mbegũ iria tũheagĩra arĩmi aitũ cikoragwo cirĩ sana sana mbegũ imported, okorwo tũrĩ cia kabete, na ndagĩtarĩ aitũ nĩo mathuragĩra arĩmi aitũ mbegũ kũringana na mathomete na makona mbegũ ĩno nĩ njega nĩ gũteithia mũrĩmi witũ wa mũkũrũ-inĩ. Koguo ndingiuga gũkũ nĩ tũrĩ thĩna wa breeds, tondũ ona wathikĩrĩria ũigua kũndũ kwĩ ng'ombe njega mũkũrũ-inĩ nĩ kũndũ Arĩmi nĩ mebangĩte. Mebangire o tene. Twaria ũhoro wa gũkorwo tũkĩthiĩ records, nĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ harĩa arĩmi manyitanĩte magĩka ũrĩa hamwe, no ndĩrenda tũrore individual records. Arĩmi gũkũ nĩ makoragwo makĩiga records cia mahiũ mao, ũrĩmi wao, kana ũrĩmi wao nĩ puku pragaca o kĩrĩa o harĩa mũndũ agakorerera na ndarakĩmenya rĩrĩa agaciara kana rĩrĩa agakorwo agĩkama? Arĩmi gũkũ twĩ ta andũ a extension tũgeretie kũmarĩria, tondũ nĩ tũĩ ũtarĩ na record ndũngĩmenya harĩa ũthiĩte na harĩa umĩte. Makaiga records okorwo cia iria nĩ tũmateithagĩrĩria, tondũ wakama iria rĩaku warehe tũgũkũhe receipt ĩrĩa ĩroga iria rĩrĩa wendia, koguo nĩ part ĩmwe ya record. Kĩu nĩ kĩngĩ, ng'ombe yaku waherwo mbegũ he gaciripu karĩa ũheagwo nĩ ĩrakuonia rĩrĩa waheithirie, na ithuĩ tũkagũteithĩrĩria kũgwĩkithia mathabu rĩrĩa gaciara. Still mwena ũcio ũngĩ, ũngĩrora ng'ombe ici ta Naivasha nĩ wona ĩna mbini igĩrĩ matũ. Mbini ĩmwe nĩ ya kũmwĩra, nĩ ya gũkwĩra ũyũ nũ ĩndũ akĩona nĩ Naivasha. Nĩ ĩrauga nĩ Naivasha. No ĩyo ĩngĩ ndũnanjũria nĩ yake. Nĩ ũgũkũria, nĩ ngwendaga gũkũria wanjũria mbere. Ĩyo ĩngĩ ũrona gũtũ kũu kũngĩ, ĩyo nĩ insurance cover, tondũ mũrĩmi ũyũ nĩ ebangĩte, nĩ aramenya ĩno nĩyo biacara yake, nĩ aramenya Naivasha angĩmũtiga ũmũthĩ gĩthima gĩake kĩa mbia nĩ kĩahwa. Koguo he tũmaũndũ ta tũu, o ng'ombe ĩna insurance na ĩna identification yake ĩrĩa ĩmĩteithagia kũmĩigĩra record yake. Arĩmi mebangĩte ũguo. Tũkwamba tũhuhie o hanini, no tũtanathiĩ rĩ, ndĩrenda kwamba kũmenya iria haha wanjĩra nĩ 20 he Naivasha. Ĩĩ, Naivasha nĩ kĩbaũ. Ĩ harĩa naho he mũirũ, twanjirie na mũirũ. Mũirũ nĩwe nĩwe nyanjirie nake. Nogete gũkũ ĩ gũkũ nĩ gũkama. Oi, nderwo ndakama rita ĩmwe tu. Reke njuge mũirũ ĩ. Nĩwe ũrĩa. Mũirũ reke njuge nĩ kairĩtu, nĩ kanini. Ĩĩ, tondũ ũyũ aciarĩirwo gũkũ na ndakĩrĩ na iria rĩingĩ ũguo tondũ e iciara rĩa mbere. Kararuta cigana? Reke njuge ndakinyĩtie kĩbaũ no ya hakuhĩ na hau. Akinyĩtie cigana? Ndaranyihire 16. Na ndakama ĩmwe. Ngeretie ĩ. Oi. Ah, Naivasha ona ndarenda icera rĩakwa mũno. Ngwĩciria ndaranjĩtĩkia mũno. Ũyũ ũyũ nĩwe ũyũ nĩwe Naivasha. Ũcio nĩ Naivasha. Ũyũ nũ? Ũcio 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 tagi yake nĩ ara ngwĩciria nĩ ĩrarĩirwo nĩ mbĩa. Ũyũ. Kaĩ kũrĩ mbĩa gũkũ? Ũcio ũyũ etagwo tũmũhe rĩtwa tũmwĩte Kameme. Ũyũ Kameme rĩ ena cigana? Kameme ndarĩ na rĩingĩ ũguo, ndagĩte 14. 14. Kono kairĩtu ka gũkũ. Harĩa tumire na 16, hana 14. Ũyũ ena kĩbaũ Naivasha ndingĩriganĩrwo nĩwe ũnjagagĩtie. Ũyũ nake nĩ njata. Ĩ, ũcio nĩ njata. Ena cigana? Ndagĩka ĩno ndarĩ na rĩingĩ ũguo, no aciara ĩ nĩ umaga iria tondũ ndanyihagĩria kĩbaũ. Nda nĩ kĩbaũ. Ũguo twĩna kĩbaũ na 14 na 16. Niĩ njĩkaga mathabu ma mbia. Hena mũrata na ndarĩ na haro, ũyũ nĩ mũrata. Ũyũ nĩ mũrata kinya wa mbeca. Ena cigana ũyũ? Ũyũ mũrata nake nĩ Kamori. Nĩ ngũkena na iciara rĩmwe. Na ĩno nĩyo ng'ombe ĩrĩa ngũkwĩraga iria twagũrire twoka gũkũ. Twamĩgũrĩte ĩ mori. Na yaciara ndĩrarĩ njũru tondũ nĩ yakinyagia kĩndũ 21. 21. Nake maitũ haha rĩ, reke ngwĩre rĩtwa. Ũka na gũkũ. Ndũkore, ndũkore, ndirĩ ũru. Oi, aigua guoya ĩ. Ona harĩa Ũyũ nĩ ngirĩthi. Nĩ ngirĩthi. Ngirĩthi ekũigua guoya eĩkagĩra atĩ. Ĩ, nĩkĩo ũrona aratwekia. Akamatwekia. Arakinya cigana? Ndũkuona ũguo gũthakara? Reke njuge ndagĩka ĩno nĩ mũritũ. Oh, ũyũ nĩ arĩa tugaga in calving. Magaki ũguo rĩrĩa aciara akorwo na cigana? Reke ti mũkũrũ ũguo mũno no ndanyihagĩria 18 ũguo. Ũguo he ng'ombe 6, no tuge average itũ nĩ ya lita kuma ikũmi na inyanya. Ikũmi na ikũmi na Ikũmi na inyanya kinya 20. Ũguo mũrĩmi angĩka mathabu macio wega rĩ, iria gũkũ Nyĩrĩ mũramagũrĩra na mbia cigana inyuĩ ta Wakulima Dairy? Twĩ ta Wakulima reke tuge tũramagũrĩra na 34. 34. Ũguo on average mũrĩmi ena kilo 18 rĩ, agũrĩrwo na 30 rĩ, ũguo ena kuma 5400 o mũthenya. Macio nĩmo mathabu marĩa tũrakorwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda tũthiĩ mũgũnda ũcio ũngĩ, ndige mwĩroreri wakwa o hanini eke mathabu mau. Oya karamu na karatathi, nguonie mathabu maya ma mbeca, mathabu tũgũkorwo tũkĩ-invest, mathabu tũgũkorwo tũgĩcokia. Ndũgathiĩ haraya, tũgũcokereria twĩna aya na angĩ aingĩ mataretwekeria.